Ambunge makĩria ma 170 marĩ mwena wao, President William Ruto na mũnini wake Rigathĩ Gachagua manyitĩrĩire atĩ mena icoka cia namba mbunge-inĩ iria ikũmahotithia kũhĩtũkia mawatho ma bata na kũnyabara ũtungata wao no gũkinyanĩria wĩra ũyũ matabanĩtie mũcemanio wa kwarĩra amemba a kamĩtĩ itiganĩte thingira-inĩ wa iregi iria cigũkorwo cirĩ cia bata harĩ gũtwarithia na mbere motungata ma thirikari. Mbunge ya bũrũri nĩ ĩrĩkĩtie kũhĩtũkia mũmbĩre wa kamĩtĩ ciothe 44 cia rita rĩrĩ, na rĩu kĩrĩa amemba a o kamĩtĩ magĩrĩire gwĩka nĩ gũtabania ithurano cia gũthura aikarĩri gĩtĩ na anini ao, na ona angĩkorwo kĩama nĩ gĩkoragwo na uge wa andũ arĩa kĩrenda mathurwo, arĩa marenda ũtongoria ũyũ nĩ mabataragwo kwĩringia na njĩra ya kũiguithia aruna ao kamĩtĩ-inĩ iria marenda gũtongoria. Amwe a arĩa marenda gũtongoria kamĩtĩ nĩ mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro ũrĩa wĩ kamĩtĩ-inĩ ya bajeti, mũmbunge wa Kipipiri Wanjikũ wa Mũhĩa ũrĩa ũrĩ kamĩtĩ-inĩ ya Ũrũmwe wa Afrika ya Irathĩro, Nelson Koech kamĩtĩ-inĩ ya ũgitĩri na maũndũ ma nja wa bũrũri, na David Gĩkaria ũrĩa ũrĩ kamĩtĩ-inĩ ya marĩa matũrigicĩirie. Kamĩtĩ ici nĩ cia bata makĩria rĩrĩ President William Ruto arĩ ikereka-inĩ rĩa kũmba thirikari yake. Nĩcio cigathũrima arĩa mekwamũrwo ta andĩki akaru, o kamĩtĩ ĩgĩthũrima ũrĩa ũgũthurwo wĩra-inĩ ũrĩa ũramĩhutia. Komishoni ya motungata ma aruti a wĩra a thirikari nĩ ĩratirihire kũhũnga makĩria ma andũ 500 arĩa yaugĩte atĩ nĩ mahĩtũkĩte ikĩro cia gũtuĩka andĩki akaru na ĩkaneana marĩtwa 250 kũrĩ president ũrĩa nake ũkũhĩtũkia andũ 50 arĩa megũcoka kũigĩrĩrwo kabirũ nĩ kamĩtĩ cia mbunge. President erĩte mwahũ wa Kenya Kwanza atĩ kĩbarũa kĩrĩa kĩrĩ mbere yao nĩ kĩyarĩire na gĩkũrutia gũthugunda njĩra cia kũnyihia thogora wa mũtũrĩre na njĩra ya gũtirĩrĩra ũrĩmi. Mbunge ĩrabatarĩkana kũhĩtũkia kĩgĩna kĩa waki wa ndemu makĩria ma 700 cia maĩ ma ũrĩmi, ĩcenjie watho wa mũthithũ wa NSSF nĩguo mũndũ wandĩkĩtwo atinagio gĩcunjĩ gĩa 6% kĩa mũcara wake, kĩgĩna gĩa kwarahũra biacara nini kĩgathĩkĩrwo mũthingi wa watho, naguo watho wa magoti ma mĩgũnda na nyũmba ũthũrimwo werũ nĩguo marĩhagwo kũringana na ũrĩa mahinda macenjetie. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.